Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mite na haria kere na ria muthia ria wathani wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Itena riria riyuirwo ni mahenya ma gutigira ni atigana thutha maundu marereturaga ririkanagirwo. Na undu uria ukoretwo kionekana kihakuhi ni Marakara na mathire maria akoretwo kierekeria atongoria matiganite muno aria makorogo makirutithania wira nake. Ona thengia ya maundu ma bata maria President Kenyatta areketie gukinyaniria ta kwambika bara ya ungumania Mogaruruku thiini wa ruhonge rwa borithi gatagati ka maundu mangi bichere ya Kenya makoretwo makionania mutongoria wiyurwo ni Marakara na ruo rwa ngoro. Taifa lipotoka gerezani aliwakuta jumbe wetu wametengana vibaya sana. Umuthi mwandiki mukaru thiini wa Ministry ugiteri wa thiini Dagitari Karanja Kibicho niwe wikorire hatika-ini ya Marakara maya thutha imero irie kuhuthikaga kiharo-ini kia Bukhungu hindi ya mambura ma Mashujaa kwaga kuruta wira. Wote mnaombwa msikize kwa makini, ilikuwa Oktoba msimu. Haha mutongoria wa bururi onekana akimuhukira na muheherera na urio haraihu kona ati ni ma ti mitheko yumaho. Mambura-ini maya Minister wa Kigina Henry na kedana tigwo na thutha. I directed the Ministry of Agriculture and the National Treasury to immediately put in place a framework. Kimioro giki Minister wa James Masharia na Governor wa kaunti ya Nairobi Bukhungu no amwe atongoria aria maratuganira na Marakara otamaya guku magithomero mbere ya andu mega tuguku bururi-ini na thutha wa gwika uguo mutongoria wa bururi agithie na mbere kugo hata kama finance bill imepita, you think out of the box. Na kiharo-ini shitu President ananyitwo ni Marakara kuna ciumia nini hituku no werega kuorota Minister wa urimi mwandiki hindi ya mambura ma mwonanio guku Nairobi na akimurutira mukana mbere ya magana ma muingi uria wekinyitie kiharo-ini kiu na makiri maingi aria meroragira mambura maya nenda-ini cia ukinyaniria. Kuringana na Zak Goge uria ni mutaramu wa maundu megi utonga wa bururi kihumo kia Marakara maya ni kurutithania wira na andu matakuite kioneki giake no ritu ni gukugia na rishafu na ni gukugia na andu megufutwo na ni gukugia na andu mekwandikwo wira nigetha president ahingie wira uririire wajikwe kumurutira na nigetha ahote gutiga legacy neyo noyo njirerie kumuteithia. Riu undu wa bata ni gwetera na kuona kana aria makoretwo makirutithania wira na president ni megukorwo makigarurira na kana mathire make ni megukorwo magicoka na thi matuko turorete kuona mbere yake kuri na cione kinya iria arongoreirie gukinyaniria guku bururi-ini.